Thank you. Nĩndamũgeithia mũno athikĩrĩria na eroreri aitũ. Ũyũ nĩ Rosemary Njeru wa Kĩrĩka ũrĩa mũĩ na nĩcia nĩmũkĩũĩ tondũ wa kwenda kwa Mwathani. Niĩ Deputy Governor wa Kiambu. No haha ndiũkĩte nĩgetha njarie ũhoro wa Kiambu tondũ ũhoro wa Kiambu ũkoragwo kuo social media-inĩ, na TV-inĩ, na radio-inĩ. Ũhoro ũcio wothe ningĩ nĩmũkoragwo naguo. Ndĩ haha tondũ nĩ niĩ mwanjĩrĩria na mũikaria wa indo cia Rose Kĩrĩka Foundation. Rose Kĩrĩka Foundation yambĩrĩirie mwaka wa 2023. Koguo tũkĩaria ũmũthĩ nĩndĩramenya Rose Kĩrĩka Foundation ĩna mwaka ũmwe na nuthu. Na ndĩ haha nĩgetha hote kũmwĩra maũndũ marĩa Rose Kĩrĩka Foundation ĩhotete gwĩka. Ũndũ ũmwe ngĩcokagĩria andũ arĩa matũnyitire guoko ngatho tondũ nĩtwarĩ na launch mwaka ũcio wa 2023. Tũgĩcoka nĩtũrarĩ na first anniversary celebration, na nĩ kũrĩ andũ arĩa maratwaranire na ithuĩ na andũ makoretwo magĩtwarana na ithuĩ nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga. So Rose Kĩrĩka Foundation ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra wa kũhotithia andũ nĩgetha mahote ku afford mũtũrĩre kana maikare mũtũrĩre ũtarĩ na mathĩna maingĩ. Ndeciririe ũhoro wa kwandĩkithia Rose Kĩrĩka Foundation nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ mũno moigaga ũrĩa mũtũrĩre wĩna goro na ũrĩa andũ aitũ aingĩ matarĩ na mawĩra ma kwandĩkwo, especially andũ aya anini gwagĩtuĩka 60%, 60% atĩ ti andĩke mawĩra. Rĩu ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ingĩũkĩra ha? Tondũ andũ marecirĩa tondũ wa position yakwa ya Deputy Governor no hote kũmandĩkithĩria ciana ciao ciothe mawĩra. Na ngĩambĩrĩria kuona andũ makĩndehere maratathi maingĩ o mũthenya o mũthenya. Rĩu no nginya ingĩeciririe mũno harĩa ingĩũkĩra nĩgetha hote kũnyitanĩra na andũ aitũ mathĩna-inĩ marĩa menamo na kũrĩa gĩcagi-inĩ. Koguo ona ndambĩrĩria Rose Kĩrĩka Foundation ngĩcoka ngĩciria kaũndũ kangĩ. Ngĩciria atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya maroiga matirĩ na mawĩra rĩ, mangĩteithĩka na njĩra ĩngĩ ĩrĩkũ? Ngĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo talent. Ngĩona ũrĩa tũthomaga Bible-inĩ na nginya ũrĩa tũkĩũĩ, o mũndũ wothe harĩa arĩ nĩakoragwo na hinya wake wa na thĩiniĩ kana kĩheo fulani. Mũndũ he kaũndũ ahotaga gwĩka wega ategũthumbũka tondũ nĩ kĩheo gĩ thĩiniĩ wake. Ngĩciria tũngĩ iheo icio ciĩ thĩiniĩ wa andũ tũcoke tũmahotithie macithondeke na macikũrie macitue biacara nĩgetha mahote ku afford mũtũrĩre. Ngĩona kau nĩ gacĩra kĩega. So kĩndũ kĩrĩa gĩokire meciria-inĩ makwa nĩ kĩndũ gĩtagwo talent. Ngĩambia gwĩciria ũhoro wa talent development, talent nurturing, maũndũ ma talent, ũhoro wa kĩheo kĩa mũndũ kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wake. Koguo ndathire ahead ngĩ patent kana ngĩ register rĩtwa rĩtagwo Be Talanta. Tondũ ndonire rĩu ona ndaga kũrĩ patent na andũ othe maraina ũhoro wa talent, ndĩrĩoneka harĩa ndĩrokĩra. Niĩ ngĩandĩkithia rĩtwa rĩrĩ, koguo ngĩthiĩ ũrĩethe nĩũgũkora Be Talanta nĩ rĩtwa rĩigĩtwo nĩ tondũ wa Rosemary Njeru wa Kĩrĩka na rĩpatentagwo mĩaka 10. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrĩtũmĩra na to Kenya ĩ wika, nĩ nginya thĩ yothe, it is global. Nĩ rĩtwa rĩandĩkithie tondũ ndeciragia ũhoro wa iheo iria andũ menacio na ũrĩa mangĩcitua biacara. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa ndekire nĩ ndetire ayuthi ta 80 tũkĩmeta handũ hamwe, ngĩmethera arutani nĩgetha merute kĩndũ twĩtaga life skills nĩgetha mathomithio ũhoro wa mũtũrĩre. Mũndũ agĩrĩirwo gũikara mũtũrĩre ũhana atĩ, maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre mahotithagia mũndũ gũikara wega atekũhĩngĩcana na andũ arĩa angĩ na atekũgio mũno nĩ mũtũrĩre. Tũkĩmathomithia maũndũ macio, tũkĩmathomithia wiki ng'ima tũmarehete handũ hamwe. No rĩrĩa ndathire nĩgetha tũhinge session ĩyo ngĩthukia ngĩona andũ aya tondũ ndigũtwaranĩte nao niĩ mwenyewe, he handũ itanamakinyĩra, ngĩona ndinamakinyĩra harĩa ingĩenda harĩa ngoro-inĩ. Ngĩmera tondũ nĩtwarĩkia training, rĩu mũndũ ũngĩkorwo haha na ena karũgano kana kaũndũ areciria no anjĩre, kaũndũ atangĩhota kũrũgama haha tũrĩ hena andũ aingĩ amere, niĩ nĩngwĩheana ta thikũ 3 ngoka tũgaikarania nawe ũmwe kwa ũmwe ũkanjĩra kaũndũ karĩa ũngĩenda njigue. Noguo nĩguo gwathire. Na thĩinĩ wa ũhoro ũcio rĩ,
nĩ ndacamanirie na andũ anini aiganona arĩa tũtwaranĩte nao karũgendo kũringana na ũrĩa story yao yahanaga. Mũndũ wa mbere ngũmwĩta tondũ ndikwenda gũtinda ngĩmũgweta rĩtwa rĩake, no rĩrĩa we mwenyewe arĩyaria nĩ arĩheana marĩtwa make. Ndĩmwĩte mwanake ũyũ rĩ okire tũgĩikarania, wona wamũrora rĩ ũkona Ngai ũrĩa hana rĩ, ndiũĩ kana nĩ rũkũngũ kwarĩ, arĩ na mbuku, rugire mbuku kana rũkũngũ. Twakĩaragia ngĩkĩmũria nĩ atĩa, niĩ ndĩ mũtwarithia wa bodaboda, ngĩkĩona okorwo nĩ mũtwarithia wa bodaboda rĩ na gũtiũrĩte kwĩna rũkũngũ, akĩnjĩra nĩ mũtwarithia wa bodaboda, okay, nĩ atĩa ũngĩ ũkwenda amenye? Akĩnjĩra niĩ rĩ ndĩ mũrutwo wa kũrĩa Kabarak University. Imagine, ndĩ mũrutwo wa Kabarak University na njĩkaga kĩndũ gĩtagwo computer science and mathematics. Niĩ ngĩmaka ngĩmũria rĩu nĩ atĩa na bodaboda, niĩ nĩ ndĩkĩtie coursework, nĩ ndĩkĩtie mathomo mothe no ndingĩhota gwĩka igerio ciothe tondũ ndĩna balance kũrĩa cukuru, ndingĩtĩkĩrio njĩke igerio ciothe itarĩhĩte balance. Na akĩnjĩra balance yarĩ ya mbia cigana, koguo ndĩratwarithia bodaboda. Bodaboda ĩno na ti yakwa, nĩ ũrĩa mũndũ oyaga ũkarĩhagwo kĩndũ hwaĩ-inĩ, arĩhagwo ngwĩciria ta 500 every day. Koguo ndĩratwarithia bodaboda nĩgetha ngerie gwetha mbeca clear school fees, njeterere mwaka ũmwe rĩrĩa igerio icio cigakorwo cikĩobwo nĩgetha ngeka. Niĩ rũgano rũu ngũigua nĩ rwanenehera. Hau ngĩtua na ngoro mwanake ũyũ no mũhaka tũmũteithie tondũ tũtingĩeterera mwaka mũgima atĩ nĩguo ageka exams. Koguo nĩ twagĩkire agĩ clear school fees, agĩthiĩ agĩka igerio, rĩu nĩ arĩkĩtie na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. O hau hagĩũka mwanake ngwĩta B. Mwanake ũyũ nake rĩ twacemania nake rĩ ũkamũrora ũkamũthoma ũthiũ ũkona maitho make marĩ ona kũu, meciria make me kũraihu mũno, araikara ona ndarakena, ũkamenya ũyũ mũndũ either ena ka depression karamũcema, hena kaũndũ. Ngĩmũria rũgano rwaku rũhana atĩa, niĩ ndarĩkirie form 4, ndathomagĩra kũrĩa Kairi secondary na ndingĩheo certificate yakwa ya form 4 tondũ ndĩna balance ya school fees. Koguo rĩ ndarora mwanake ũcio ngĩona ũyũ nĩ mwanake rĩu arona mũtũrĩre wake nĩ ũkinyĩte mũico, nĩ arenda gũthiĩ na mbere na maica, ndarĩ na certificate, koguo arona ta gũtarĩ na mũtũrĩre na kũu mbere. Ngĩtua rĩu nake no mũhaka ndĩmũteithie. Ngĩthiĩ Kairi tũkĩaranĩria na principal na no thimũ ndamũhũrĩire ngĩkĩmwĩra ABCD, ngĩcoka ngĩoya mbeca cigana ũna ngĩmũrĩhĩra, onokorwo citiarĩhirwo ciothe no nĩ twarĩhire ũndũ angĩheo certificate yake ya form 4, na ngwĩciria rĩu harĩa arĩ nĩ ekũhota gũkiria kĩrĩa gĩatigarire. Mwanake ũyũ twathire tũkĩmũtwara handũ akĩruta ũhoro wa gũthondeka glasses cia ndirica rĩu nĩ ciathondekaga, rĩu thaa ici nĩ bundi ũngĩoya anake angĩ mathiĩ magathondeke matirisha magĩkĩraga glasses na marĩhe, nĩ bundi mũnene. Naguo rũu nĩ rũgano rwega mũno. O hau ngĩcũngana na mwanake ũngĩ ngwĩta C. Mwanake ũyũ nake rĩ akĩnjĩra nake nĩ wa bodaboda no dream yake nĩ gũthomera ũhoro wa thitima ĩrĩa ĩtagwo electrical installation kana electrical engineering. Nake ũcio tũkĩrana tũmwethere cukuru kũrĩa Uzuri kũrĩa Thĩka. Thaa ici nĩ athomete mwaka mũgima hakuhĩ rĩu kwambĩrĩria gũthiĩ internship nĩgetha acoke graduate. Na rĩu no rũgano rwega. No nĩ harĩ bado mwanake ũngĩ ndacemanirie nake wa kana tondũ mwĩrire ndoire anake ana kuma group ĩyo. Mwanake ũyũ nake twaragia akĩnjĩra ũrĩa ekaga no at the end akĩmention atĩ nĩ arĩ kamwatũ ka njũkĩ kwao mũciĩ. Okay, ngĩthiĩ hau ngĩririkana nĩ ndĩ interest ya gũthomithia andũ ũhoro wa njũkĩ, ngĩmenya ũyũ nĩwe tũgũtwara tũthomithie atuĩke expert wa ũhoro ũcio wa njũkĩ. Mwanake ũcio tũkĩmuoya na foundation tũkĩmũtwara kũrĩa gwĩtagwo National Beekeeping Lenana. Mwanake ũcio arathomire mwaka mũgima na ara graduate, na by the way makĩgraduate ndonire marĩ anini mũno, marĩ anga 10 na kĩndũ from all over the country, kuma kona ciothe cia bũrũri, andũ anini mũno.
na nĩo marĩ group ya mbere rĩa graduated apiarists. Ucio nake thaa ici ena demand nene muno, nĩ ara impact community na njĩra nene muno, tondũ andũ arĩa othe makoretwo magĩthomithia njũkĩ rĩu nĩwe mareta. Angĩ ona ti a Kiambu County, angĩ nĩ a Murang'a, angĩ nĩ a Nyĩrĩ, kwĩ hĩndĩ arathiĩte nginya kũrĩa Samburu. Tũtirĩ na apiarists aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, koguo me in high demand. Ucio ena impact nene muno kũrĩa ground. Acio ti andũ ana, hau rĩ, foundation ĩno rĩ, nĩ thomithĩtie o anake o andũ angĩ, rĩu ti anake no nĩ andũ agima, athuri na atumia ana twĩtaga TOTs, nĩgetha nao mathiĩ kũrĩa matũũra-inĩ mathomithie acio angĩ. Nĩ tũmathomithĩtie, tũgathomithia andũ angĩ ana, na aya nĩ young people, tũkamathomithia ũhoro wa ũrĩithia wa avocados, tondũ ndarorire ngĩona gũkũ gwitũ andũ aingĩ mũno mena mĩtĩ ya avocados, no ona wamĩrora ũkona mĩtĩ ĩyo ĩihĩte ĩkinyĩte oro kũu, na matirĩ na ujuzi mwega wa kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo kũrĩma avocados. Aya nao tũkĩmatwara kũrĩa Karo, Thĩka, tũkĩmathomithia mathiĩ rĩu ningĩ kũrĩa community-inĩ mambĩrĩrie gũthomithia andũ ũrĩa mangĩrera avocados. O hau foundation ĩno ĩthomithĩtie anake na airĩtu 15 kũrĩa gwĩtagwo IYF. IYF ĩrũgamĩrĩire International Youth Fellowship, nĩ makoragwo na program ciao, no foundation nĩ yahotire kũmafacilitate, kũmaheaga fair rĩrĩa rĩothe marathiĩ, ĩtagwo weekend academy, ũkamahe fair Saturday na Sunday mĩeri 3, nĩgetha mathiĩ mageke courses itiganĩte. Amwe mekĩte photography, catering, ũhoro wa ũrugi, ũhoro wa dancing, ũhoro wa njuĩrĩ, ũhoro wa gũthondeka ndwara, ũhoro wa plumbing kana ũhoro wa maĩ, ũhoro wa thitima. Courses icio ciothe twĩna andũ young, andũ 15 tũthomithĩtie. By the way, mũtikanoge tondũ ndĩratarire othe ndĩrona nĩ andũ arĩa tũ impact kana andũ arĩa tuhutĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, na in a meaningful manner. Ndĩrona nĩ andũ makĩrĩte 1000, koguo mũtikanoge ngĩmũtarĩra. Hau nĩ tũthomithĩtie andũ 100, anake na atumia, kũrĩa gwĩtagwo JKUAT. Ngwĩciria mwanaigua rĩngĩ ngĩaria kaũndũ kau tondũ kangenirie. Kũrĩa JKUAT kana Jomo Kenyatta University tũkĩmatwara, tũkĩmathomithia wiki ng'ima ũhoro wa ILO, International Labour Organization ĩyo nĩ ĩrĩ packages ciao cigana ũna, packages ciũĩkaine thĩ yothe, magĩthiĩ magĩthomithio ũhoro wa biacara na kũrĩa idea cia biacara ciumaga. Rĩu ũngĩmacerera kũrĩa macinani ũgũkora mararuta mawĩra mega mũno, tondũ nĩ mathomire ũhoro wa biacara. Hau tũgathomithia over 200 men and women, makĩria ma atumia na athuri 200, tũkamathomithia ũhoro wa njũkĩ, ũrĩa mangĩiga mĩatũ na marore njũkĩ icio, ũrĩa mangĩgetha professionally. Tũgakorwo tũmeteire expert nĩgetha merute ũhoro wa njũkĩ. So very soon nĩ mũkuona ũhoro wa gũkorwo na ũkĩ mũiganu, ũkĩ ũtarĩ adulterated, ũkĩ ũrĩa mwega nĩ ũkorwo wĩ mũingĩ mũno gũkũ gwitũ, tondũ nĩ kaũndũ kega, na nĩ tũrĩkĩaria ũhoro wa njũkĩ na importance ya njũkĩ hĩndĩ ĩngĩ. O hau thaa ici tũranyitanĩire na partners meho, ndigũtinda gĩkiuga nĩ a, no nĩ harĩ programs mũiguĩte ĩgĩtwo Jiinue Growth Program. Ĩyo nĩ ya Kenya yothe na nĩ kĩũĩkaine thĩ yothe, nĩ ĩkoragwo na international donors na partners. No nĩ ndĩrateithĩrĩirie recruit kana kũmenyithia andũ aitũ na kũmarehe hamwe andũ makĩria ya 600. Nĩkĩo ndakwĩra tũhutĩtie andũ hakuhĩ more than 1000. Rĩu arĩa marathomithio thaa ici nĩ andũ 600, andũ young na nĩ atumia. Program ĩno ndĩrĩ na athuri, nĩ atumia 600 of them nĩo marathomithio ũhoro wa biacara, nĩgetha rĩu ona mahĩtũka ikĩro icio ciothe macoke maheo mbeca, na nĩ loan, kũheo ro ũguo bure, nĩ loan, no nĩ loan iria ciĩragwo ciĩna maciaro manini mũno mũndũ angĩhota ku afford, maheo mbeca icio makũrie biacara ciao. Maũndũ maya mothe tũreka tondũ
nĩ tũrĩ ngoro ĩyo ya kũigua nĩ tũkwenda gũteithia andũ ma afford mũtũrĩre kana kĩrĩa gĩtagwo economic empowerment. Ũngĩtarĩria andũ acio othe ndatara nĩ ũkuona nĩ makĩria ya andũ 1,000, na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno tondũ ndakwĩra foundation ĩteithagio nĩ well wishers, no nginya ngaikaraga ngĩmeraga ũrĩa tũreka nĩgetha tũngĩkameta hĩndĩ ĩngĩ, tondũ no tũrĩikaraga tũkĩmetaga, mona nĩ tũraruta wĩra mwega magatũ support tũgathiĩ na mbere kũhotithia andũ. No rĩu ona kĩrĩa gĩgũtũmĩte nyende kũheana rũgano rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ tondũ hena karũgano kangĩ kega mũno ingĩenda o mũndũ wothe aigue. Karũgano ka mwanake wĩtagwo Josephat. Josephat twambĩrĩirie gũtwarana nake mwaka wa 2013, ĩyo nĩ makĩria ya mĩaka 10. Hĩndĩ itoĩ ona kana nĩ ngatuĩka deputy kana nĩ ngaingĩra in politics na kũu rĩu twĩ gĩcagi 2013. Mwanake ũyũ wĩtagwo Josephat arĩkĩtie gĩthomo gĩake kĩa form 4 mwaka wa 2012, na mwaka ũcio wa 2012 rĩ, na niĩ ndarĩ na my daughter mũirĩtu wĩtagwo Irene, nake nĩguo ekire kĩgerio gĩake kĩa form 4. Irene rĩ akĩnyita C+, na nĩ tũĩ C+ hĩndĩ ĩyo ndĩgĩtagwo in the public universities, no nginya mũndũ akorwo ahĩtũkĩte wega makĩria ya hau, no C+ bado no ũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa university. Rĩu niĩ tondũ ndĩkĩrĩ member wa Mothers Union, na hĩndĩ ĩyo nĩ ndahotaga kũ attend mĩcemanio ya Mothers Union, mahoya ma midweek every Thursday. Koguo ngĩigua na kũu thĩinĩ ũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ, rĩu we mũirĩtu waku nĩ arahĩtũkire na aranyita C+, nĩ ahĩtũkĩte no ti grade ĩrĩa ngiuga atĩ njega mũno, no nĩ ngũmũtwara university tondũ ndĩ na ũhoti ũcio wa kũmũtwara. No ngoro yakwa ĩkĩnjũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ no ũkorwo gũkũ kwanyu nĩ kũrĩ na mwanake ũngĩ kana mũirĩtu ũhĩtũkĩte rĩngĩ ona wega makĩria gũkĩra mũirĩtu waku, no ndarĩ na chance ĩyo ya gũtwarwo university tondũ hihi aciari ake matingĩhota, no okorwo nĩ harĩ mũndũ ta ũcio. Ngĩigua ngoro yahinyĩrĩria atĩ wona ndathiĩ mahoya-inĩ njũrie atumia. So rĩrĩa ndathire mahoya-inĩ mũthenya ũcio wa Thursday, ngĩra atumia atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa nĩ ararĩkirie form 4 na nĩ aranyitire C+, no nĩ ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ, haha no ũkorwo wĩho na mũirĩtu waku kana mwanake waku nĩ ararĩkirie form 4 na arahĩtũka ũndũ angĩthiĩ university no ndũngĩhota kũmũtwara. Angĩkorwo hena mũndũ ta ũcio haha rĩ, no nyende ũnyone. Haya, twarĩkia mahoya rĩ, nĩ hakĩrĩ mũtumia wokire akĩnjĩra ũhoro wa mwanake wake ũrarĩ na C+. Ngĩkĩmwĩra wona wathiĩ ũmwĩre oke nĩngenda tuonane nake nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩteithania. Noguo gwathire. Ngĩkĩigua rũgano rwa Josephat na ngĩcoka ngĩ-assess ngĩona tondũ no aciari ndakĩũĩ na itũũra, ngĩona it is true matingĩhota kũmũtwara university. So nĩ atĩa ndekire, ndarĩirie andũ angĩ ta aigana ũna tũkĩform ka group ka andũ ta 6, tũkĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa Josephat. Wona twambĩrĩria rĩ, tũkĩona nĩ wega twĩke kaharambĩ kũu gĩcagi. Tũgĩgĩka kaharambĩ. Niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ndacokete cukuru nĩguo ndekaga my masters degree, koguo ndingĩahotire gũthomithia Josephat rĩngĩ ũrĩa andũ mangĩhota gwĩciria nĩ ngĩakĩmũthomithia, ndingĩahotire tondũ nĩ ndarĩhaga school fees yakwa ya university, na no wakĩona mũirĩtu wakwa nake nĩ athiaga kũingĩra university. Koguo twekire kaharambĩ. Kaharambĩ kau nĩ tuonire ta 200,000, na waciari hakĩrĩ kĩrĩa macangire kũu, gwĩciria Josephat nĩ arĩkiuga. Tũkĩona tũbeca twa kũmũingĩria tũkĩrĩha term cigana ũna. No ga story karĩa ingĩenda mũigue tondũ haha nĩ kaũndũ kega andũ mangĩthikĩrĩria rĩ. Ga story karĩa ingĩenda mũigue nĩ atĩrĩrĩ, out of mbeca icio tuonire rĩ cia kũrĩha school fees, wambe ũmenye icio tuonire citingĩahotire kũmũthomithia university parallel program nginya arĩkie. Koguo tuoire tũbeca tũmwe tũkĩgũra tũtegwa tũnini, ona twagũraga ta 15,000 kamwe, tũkĩgũra tũtegwa twĩrĩ. Tũkĩra mamu wa Josephat, we wĩra ũrĩa twakũhe na contribution yaku thĩinĩ wa rũgano rũrũ ruothe, tũkwenda ũtũrorere tũtegwa tũtũ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twakũhe. Wona gwakinya December rĩ, tũtegwa tũtũ tũkendia, tũkona school fees, tũgacoka o hau tũkoya tũbeca tũngĩ tũkagũra tũtegwa tũngĩ. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tuonire njega. Noguo nĩguo gwathire, tũkĩgũra tũtegwa, December ĩgĩkinya, rĩu Josephat nĩ aingĩrire university kũrĩa Kenyatta University.
tugika uguo maita maigana ona na tondu ndirenda kuheana rugano ruu ruothe ri no nyende gukiuga atiriri Josephat no ndatuire every week ni ndirimuheaga pocket money ndamuheaga ciringi 100 per day nicio ndamutaragira tondu aciari makiri oho na muciari ndangirekereria mwana wake cukuru no arimuheaga kindu no ngiuga just in case ndari na mbeca cia kwiga kuria university ngamuhe 100 shillings every day koguo o Monday ndamutumagira ciringi 700 onakorwo handu hakinyire tukikiguithaniria nake tukiga tubeca ni tunini ngimuongerera igikinya 1000 na tondu Josephat ari o haha hakuhi ni no nyende ndimu introduce nigetha mumumenye tondu nake ni arenda kuheana karugano gake nigetha muone haria akinyite because it is a success story. Josephat aheane karugano gake nigetha ka encourage andu aria angi na ciana iria ingi. This is Josephat Kipue Gitau ni gwenda aheane karugano gake tondu ni kega muno ga guthikiriria kendi mwegiti giki nigetha na ona atanambiriria ndikimwire Josephat wona graduate mwaka wa 2017 graduate mwaka wa 2017 ndathire graduation na kuma hindi iyo ni hindi turacokire kuonana ria keri onake akinjire kuria araturite no na karugano very sweet. Karibu sana. Njĩtagwo Kĩbue wa Gĩtaũ. Karũgano gakwa nĩ karaihu nĩ kega, nĩ karũgano ngenagĩrĩra. Twanjanirie na Madam Rosemary Kĩrĩka way back kũrĩa 2013 ndakoretwo ndarĩkia cukuru, na o ta ũrĩa mũndũ arĩkagia cukuru mũndũ aciari ake nĩ mamũtwaraga cukuru, na ndatwarĩtwo cukuru primary secondary na ngĩrĩkia secondary, but after high school mũndũ ũrĩa ũgĩkaga mathabu maku ũkona ũrĩa mũtũrĩre waku ũgũikara. Nĩ twarĩ na mayanko wĩtagwo Uncle Saimo, ndathiaga tũkaruta wĩra kembucĩri-inĩ na nduthi yake ndĩgĩtie gũtwarithia akaneaga ngakuaga nayo, coka akĩnyonia ngaingĩra sacco. Rĩu nĩ hakiri ciakwa cianjĩraga ngũingĩra sacco ĩyo save mbeca ngũre gatuthi gakwa na njake kanyũmba njoke hikanie na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. No na kũrĩ oro ũguo ngakĩrutaga wĩra na mĩena mĩingĩ. Rĩu niĩ njikarĩte o ũguo kũrĩa ngĩthiĩ na mbere na wĩra wakwa wa nduthi, ngĩthiĩ harĩa ha baba mũnini kũruta kawĩra, coka ndonete kawĩra kangĩ ndathiaga gũthomithia twana, ndarĩ o 4,500. Kwĩ mũthenya ũmwe wa Thursday mamu witũ nĩ mathiaga mahoya ma Mothers Union kanitha wa ACK. Mathiĩte mahoya-inĩ rĩ, Mrs Rosemary nĩ akorirwo kũu mahoya-inĩ na akĩmahe karũgano gake akĩmera ena mũirĩtu ũrarĩkirie cukuru na nĩ aramũtwara university, no nĩ ararĩ meciria-inĩ make nĩ areciririe arauga atĩrĩrĩ, we no ũhoti wa gũtwara mũirĩtu wake university ĩrĩa angĩhota. Agĩcoka akĩyũria hena mũndũ rĩngĩ ena mwana ũhatũkĩte no form 4 nĩguo mũico wa gĩthomo gĩake, rĩngĩ nĩ kwaga ũhoti ũcio wa gũthiĩ na mbere. Akĩmera angĩkorwo kĩũngano-inĩ kĩu kwĩna mũndũ ta ũcio no oke amwĩre mamenye ũrĩa megũteithania. Noguo nĩguo gwagĩthire, agĩthiĩ. Niĩ mamu witũ ũyũ akĩnjĩra, niĩ nderwo rĩ, niĩ ndiĩtĩkirie mũno ndonire tarĩ o itherwo ũguo ngĩona no gũkorwo gũtarĩ ma. Koguo niĩ ngĩĩra mamu witũ nĩ ngũmenya kana nĩ ngeka atĩa kana nĩ ngathiĩ. Gwakinya mamu witũ agĩtũra agĩtinda akĩndirikania wiki ĩyo yothe, kamwĩra nĩ tũkũmenya gwakinya. Mũthenya ũcio wakinya akĩhũrĩra akinya nĩ okire, we wĩharĩrie nĩ ũgũka. Ngĩmwĩra ona ndakinya hau kanitha-inĩ rĩ, nĩ ngũmenya kana nĩ ngũingĩra. O ndakuhĩrĩria akĩhũrĩra rĩngĩ, ngĩmwĩra kĩreke nyingĩre thiĩ njigue. Ndathiĩ ngĩkora tũrĩ andũ atatũ. Andũ acio atatũ tũrũgano twitũ twathikĩrĩrio rĩ, gũkĩonekana gakwa nĩko karĩ nyingĩ mũno. Ngĩĩrwo ngĩingĩre resort slip. Ngĩmwĩra resort slip ciakwa ndingĩhota kwĩra ĩ, tondũ nĩ ngĩtigĩtie bithi itarĩkĩtie kũrĩa thukuru, no nĩ ngũmenya ũrĩa tũgwĩka atĩa tũkĩgarũra. Hau akĩnjĩra atĩrĩ nengera details ciaku cia thukuru, na ngĩmũnengera details. Ndamũnengera details, hau nĩho wathire ndiũ ũrĩa ekire, no nĩ agĩthire agĩthiĩ ici nĩ menyaga nĩ gũthiĩ athire agĩcietha online maybe with the help ya mũndũ ũngĩ, agĩcietha na agĩcindehera, akĩnjĩra njethe thukuru. Rĩu mũndũ wa gũteithio gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ gwetha maũndũ manene na kũu ũguo. Ũguo nĩ hakiri ciakwa cianjĩrire atĩ niĩ tondũ ndĩ secondary tuoragio nĩ arimũ ngĩenda gũtuĩka atĩ niĩ ndigaga ngwenda gũtuĩka mwarimũ, tondũ ndakĩroraga ngona atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa ingĩhota kuona na ihenya hĩndĩ ĩyo warĩ wa mwarimũ, tondũ niĩ ndonaga ndirĩ mũndũ ũngĩ na kũu ũguo nja. Koguo hakiri ciakwa cianjĩrire atĩ
college nĩyo njega nĩgetha ndikahinyĩrĩrie Mrs Kirika akĩndĩhĩra bithi. Gũkũ hakiri ciakwa cianjĩrire Kagumo Teachers. O ndĩcirĩtie Kagumo Teachers rĩ, ndamwĩra ũhoro wa Kagumo Teachers akĩnjĩra andũ a Kagumo Teachers rĩ tarongirie nginya university. Anjĩra university rĩ, niĩ hakiri ciakwa ikĩnjĩra reke thiĩ MKU tondũ nĩguo ndorangĩrĩ ndaigua MKU no gũkorwo kwĩna karaithi. Ngĩthiĩ MKU ngĩheo fee structure na ngĩrwo maũndũ marĩa batarĩte. Ngĩũka ngĩ-report back ngĩmwĩra maya nĩmo ndĩnamo. Agĩcoka twaikara kidogo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ Kenyatta University. Akĩndũma kwĩ mũrata wake. Ngĩthiĩ Kenyatta University ngĩnengerwo details ciothe na ngĩcoka ngĩcokia. Ndacokia rĩ, akĩnjĩra kũu nĩkuo ngũthiĩ. Niĩ ona ndiĩtĩkagia KU nĩkuo ngathiĩ tondũ rĩu ndakĩonire ngathiĩ niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire ngũthiĩ the cheapest way. Ndathiĩ ũguo rĩu tũgĩtwo mũcemanio. Akĩĩtana mũcemanio arata ake magĩũka mũciĩ. Rĩu haha nĩ kwanjia gwĩciria kĩrĩa aciari akwa menakĩo nĩgetha tũhote kũingĩra harĩa university. Kĩrĩa aciari akwa marĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo rĩ, no ng'ombe marĩ nayo ya iria, na ngiuge rĩu nĩ tayo yarĩ livelihood hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩu twĩrwo atĩ ng'ombe rĩu no yoneka rĩ, niĩ ndarĩ wa mbere kũrega. Niĩ ngiuga tũtingĩendia ng'ombe tondũ ng'ombe ĩno nĩyo ĩroretwo igũrũ mũciĩ. Tũgĩikara tũkara kamabica na ũguo, no my father baba akiuga ng'ombe ĩyo nĩyo ĩkwendio. Koguo rĩu akiuga nĩyo ng'ombe ĩkwendio na nĩwe ũkĩrĩ mwene mũciĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩkire. Gũtuĩka ng'ombe nĩyo ĩkwendio na ng'ombe ĩkĩendio. Ng'ombe yendio rĩ, rĩu nĩtũkinyire mweri wa 8. Tũgĩkinya mweri wa 8-inĩ rĩ, rĩu mweri wa 7-inĩ university ĩrahingũrwo September. Mrs Rosemary nowe akiuga atĩ rĩu tondũ tũtirenda gũtĩria rĩ, no nginya andũ a maindagi no gũthiĩ. Niĩ ngĩgĩthiĩ KU ngĩthoma. Thomete ũguo rĩ, igana rĩrĩ ngĩona anga nĩ ndehinyire mũno rĩ, citianjiganaga. Tondũ ndageria kũgayania breakfast, lunch na supper. Igana rĩgakorwo nĩ rĩnyihire mũno. Ngiuga reke hũrĩre Mrs Kirika rĩngĩ. Ndĩrona rĩu tondũ nĩamenya nĩ gũteithio ũrahũra rĩu na guoya. Niĩ ndamũhũrĩra ndarĩ na thĩna, niĩ nginya ngarigwo kũrathiĩ atĩa. Ngĩnjũria rĩu ũkwenda atĩa, ũkwenda nguongerere ta cigana. Na no ndĩrakĩigua tha ngona ndigwĩtia nyingĩ. Ngiuga magana-inĩ macio 7 rĩ, nyongererwo maigana 3. Ngĩongererwo 3. Rĩu ndatũmagĩrwo o Monday 1000, o Monday 1000. Na itiagaga atigarĩirwo rita rĩmwe tu na acokire agĩtũma Tuesday rũcinĩ. Niĩ gũtirĩ na mũthenya ũmwe ndamũririkanirie. Koguo ndekaga mathabu ndĩkĩtie nĩguo ndona nĩma ndageragia tondũ mweri mũgima ndagĩcokaga hau na 4,000 hĩndĩ ĩyo na gũtirĩ na kĩndũ kĩngĩ. Ngĩthoma ũguo gĩkinya third year rĩ, mbeca iria twekĩte harambĩ nĩ ciathira. Rĩu ndorete fourth year. Rĩu ndeka mathabu makwa ngona haha rĩu nĩ nyingĩrĩte na ndingĩaga gũthiĩ na mbere na thukuru. Koguo nĩ ndathire ngĩmwĩra rĩu mbia nĩ ciathira rĩ, rĩu niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, niĩ meciria makwa nĩ ndeciragia ndigũtiga gũthiĩ na mbere na university, no ngũcenjia handũ ha gũkorwo full time ndiage kĩndũ twetaga school based hĩndĩ ĩyo. Rĩu school based nĩ ngathiaga ngĩetha wĩra wa BOM wa gũthomithia. Twahinga cukuru ngathiĩ ngarĩha school fees ngathoma April, August na December. Ndamwerethera story akĩnjĩra mau nĩ meciria mega. Coka akĩnjĩra nĩ tũgũcoka twaranĩrie. Akĩnjĩra ndigũtiga thukuru, ngũthiĩ na mbere nayo full time. Ngĩcokia thukuru akĩndĩhĩra semester ĩyo. Semester ya mũico akĩnjĩra nayo ndigũcoka mũciĩ, gũthiĩ na mbere onayo. Agĩthiĩ agĩetha funds kũrĩa ethire na agĩcoka thukuru. Ngĩthiĩ 2017 ngĩrĩkia during that course. Tũkĩanjĩrĩria harĩa ũguo thukuru nĩ ahete objective akanjĩra niĩ ngĩenda ũkĩgraduate rĩ ũkagĩa second class honors. Ndĩ campus ndĩ first year, of course waingĩra first year you are young. Wĩ secondary he ũrĩa ũheagwo tũrũa na ũkero. Wathiĩ kũrĩa university ũkoragwo na raha, ũkoragwo na kĩ. So first year nĩ ndendete kũina. I loved dancing ndĩ secondary. Ũguo ndaingĩra kũrĩa ũguo rĩ, icio mwĩragwo campus night and everything. Ngĩthiĩ kũrĩa ũguo nĩ ũraina ũguo. GPA ya mbere yokire 54. That was second class lower. Rĩu hau ngĩona rĩu haha hatirathiĩ wega, ngĩona nĩ ngorio harĩa mũico. So from second year I really pulled up my socks. Mũndũ ũthiĩte campus nĩ oĩ kwambatia GPA is the hardest thing, no kũigithia nĩyo the easiest thing. So ngĩruta GPA 54 ngĩgraduate ndarĩ na second class honors na GPA ya 65. Koguo ndaigua at least nĩ ngeretie. Ngĩgraduate, tũgĩka graduation. Nĩ harĩa campus rĩ, naguo sister yakwa nĩguo secondary. Ndĩ third year sister yakwa akĩrĩkia thukuru. Arĩkia thukuru niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ndũkamake ona warĩkia we mũkahatũka kĩgerio rĩ, wahatũka kĩgerio rĩ, niĩ nĩ ngagũtwara thukuru. That is the promise. Mũndũ wothe thiaga university wĩna siblings tuga. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtamĩkaga promise ĩyo. Ũkamwĩra mũndũ wanyu tondũ mũndũ akoragwo agĩciria ndarĩkia thukuru ngarĩkia nyonete wĩra
nyonete mbeca na ngũthomithia wewe thutha wakwa, koguo niĩ hakiri ciakwa no gũcianjĩrĩria ndarĩkia nyonete wĩra na thomithĩtie sister yakwa. Namenya rĩu ũcio ũkoragwo kwĩyĩra gwaku nake Ngai akarĩkĩrĩria. Niĩ ndarĩkia sister yakwa nĩarĩkĩtie nĩaikarĩte mwaka ũmwe nja, niĩ ngĩcoka ngĩthiĩ. Ndarĩkia rĩ ngĩetha wĩra, ndarĩ mwega na tũmathabu ndĩ secondary, koguo ndathire ngĩetha wĩra wa accounting tondũ ndathiaga ngamwĩra I'm good with numbers, ngĩheo wĩra obici-inĩ ya accounting hoteri-inĩ ĩmwe Nairobi. Ndaheo wĩra ũcio rĩ ngĩanjia kũrĩhwo, ndanjia kũrĩhwo rĩ njikarĩte mũno tondũ twakĩiguanaga na mwene wĩra rĩ, Njeri witũ tondũ nĩakĩrĩkĩtie thukuru niĩ ngĩthiĩ ngĩoya karũni ka ngiri 75. Ndona karũni ka ngiri 75 rĩ ngĩthiĩ ngĩtwara mũirĩtu witũ thukuru akĩingĩra. Oho tũikarĩte kũu wĩra-inĩ wĩra ũgĩthira, tũbeca tũrĩa ndasavĩte ndarĩkĩtie karũni na ngasave tũbeca. Tũbeca tũrĩa ndasavĩte rĩ tondũ ndaririkana nĩndabundithĩtio gũtwarithia nduthi rĩ, na rĩu tondũ wĩra nĩwathira rĩ ndainũka na mbeca iria niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire atĩ we thiĩ ũgũre gatuthi ũthiĩ wĩra. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndionaga karĩ ũndũ mũnene, ndĩrona nĩthomete no kawĩra itonete no nĩngũthiĩ na mbere na gwetha, koguo niĩ ndionaga wĩ ũndũ mũnene. Niĩ ndarĩkirie thukuru ngĩthiĩ ngĩetha kawĩra ngĩgũra gatuthi, rĩu nĩko ndĩrathiĩ nako, koguo niĩ kĩrĩa ndonaga ndionaga gĩ kĩndũ kĩnene. No rĩu Tuthi Society rĩ yahanaga tarĩ a failed story kana kĩndũ kĩanjĩtio gĩgafail, tondũ mũndũ ũyũ athiĩ athoma university arĩkia na aroka gũkua nduthi na andũ arĩa angĩ a kawaida. Koguo rĩu pressure niĩ ndiangĩetagi mũno tondũ niĩ nĩndamenyaga by the end of the day I'll be somewhere. No rĩu mũciari especially mamu witũ story ĩyo ndĩamũkenagia mũno, nĩaiguaga burden ĩmwe nene mũno, koguo nĩatindaga akĩnina akanjĩra wetha wĩra ona kaba wehere gũkũ ũthiĩ. Ngĩona wĩra kũrĩa ndathomagĩra ngĩtuĩka mwarimũ kũu, gatuthi karĩa ngĩgatiga gĩkĩruta wĩra. Oho rĩ semester ya mbere ĩgĩkuhĩrĩria, semester ya mbere ĩgĩthira sister yakwa nĩ ũcio semester ya kerĩ yakinya ndirĩ na mbia, no hĩndĩ ndakorwo ndandĩkwo wĩra wa BOM na hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩhwo ngiri 15. Hakiri ciakwa ikĩnjĩra atĩ gatuthi karĩa rĩ onakorwo kĩrĩa karehaga ti kĩnene rĩ kaba gũkendia. Ngĩendia gatuthi gakwa karĩa ndarĩ nako ngĩcoka ngĩetha mbia cia igũrũ ngĩongerera ngĩcokia semester ya kerĩ. O hau rĩu semester ya kerĩ rĩ rĩu semester ya kerĩ bado ndĩrĩ BOM mweri wena. By then government ĩrĩa yarĩ ho mbere rĩ nĩyaikaraga ĩkĩ advertise mawĩra ma arimũ, ĩgaikara makĩ advertise na nĩ kwarĩ na system njega ĩrĩa yarĩ ya kũ-employwo, yani ta rĩu ndũngĩ-employwo. Niĩ graduate ta rĩu mwaka ta rĩu wa 2017 ingĩ-employwo mbere ya mũndũ wa graduate 2015. Maturĩte system atĩ mũndũ wathiaga ũcũmbĩtwo na merit, koguo nĩtwamenyaga ũrĩa mũndũ arathiĩ, koguo nĩtwakoretwo tũgĩthiĩ interview. Rĩu hĩndĩ ĩno interview cia apply ciekĩrĩtwo rĩ, interview ĩmwe yarĩ thukuru ĩmwe ya-advertise yarĩ St Mary's Digio, ĩyo ĩngĩ yarĩ Kĩarithai-inĩ. Rĩu cia St Mary's Digio na Kĩarithai-inĩ yendaga mwarimũ wa history CRE kũringana na Kĩarithai-inĩ, no commission ĩkĩ-advertise geography history. Ya-advertise geography history rĩ marũa makwa ndamaneana kũrĩa rĩ makĩregwo, tũgĩthiĩ St Mary's Digio. St Mary's Digio ndamenyaga kũu hena mũndũ warĩ mbere yakwa, ndamenyaga nũũ ũkuoywo na noguo tondũ system yakĩrĩ fair nowe woirwo. Tũkiuma hau ũguo St Mary's rĩ arĩa tuma no interview makĩ-receive message ĩrauga atĩa magathiĩ interview. Niĩ ngĩona atĩ marũa makwa nĩmararegetwo, niĩ ngĩhũra thimũ kũrĩa ndanete marũa, by then arĩ girlfriend yakwa, right now nĩ my wife, ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra we twara marũa magĩthiĩ makĩoywo. Marũa mathiĩ moywo rĩ ngĩthiĩ tũkĩroka interview. O ũrĩa system yarĩ fair ũrĩa nĩoirwo mbere yakwa niĩ ngĩcoka, that is how it happened. Ngĩthiĩ niĩ ngĩoywo, ndoywo harĩa ndoirwo rĩ rĩu nao ngĩoywo na ngĩingĩra wĩra. Long holiday nayo ĩgĩkorwo nĩyakinya, semester 1 second year nĩyo ĩrakinya, sister yakwa nĩara-approach. Ĩyo August nĩguo ndaricivire kaboom gakwa na nĩguo araingĩra semester ya mbere. Kaboom gakwa ngĩkoya ngĩkarĩha school fees kũrĩa, ngĩthiĩ ũguo. Rĩu tondũ ndaingĩra system-inĩ rĩ ngĩhota kũ-maneuver my way out, ngĩthomithia sister yakwa akĩrĩkia, ararĩkia. At the same time ndĩ harĩa KU rĩ ndaingĩrĩte ũguo politics, some leadership positions here and there, koguo ndamenyete some movement or some maybe gain some leadership skills. Koguo rĩu ndĩ kũrĩa ndacokana rĩu ndĩ ndĩkĩtie thukuru rĩ nĩndanjĩtĩka organization getagwo Gakũyũ City Association. It's still there, no ĩkoragwo ho, no rĩu ĩyo ĩkoragwo under leadership ya a friend of mine wĩtagwo Patrick. I conceptualized the ideas, I moved it. No, for the last 2 years no ũkoretwo ũkĩmĩra nĩ ũndũ wa logistics here and there. Through foundation ĩyo rĩ
ya nituhotete tugeka ndahotire guteithiriria anake eri mwanake omwe akoretwo arĩkĩtie high school akanyita B anyitĩte B rĩ mũciari wake ndahotaga kũmũtwara university rĩrĩa kĩci yanginyĩire rĩ niĩ ngĩona kĩci ĩno no ta ĩrĩa yakwa mũndũ warĩkia nĩ ahatũkĩte na yarĩ mũndũ gũthiĩ university rĩu nĩ na influence ĩrĩa ndakĩnyĩte nayo nogakorwo city association rĩ ngĩpura andũ hamwe ndamapura hamwe rĩ tũgĩcanga mbeca twacanga mbeca cikĩigana cia gũtwara mwanake ũyũ university akĩingĩra JKUAT aingĩra JKUAT nĩ tondũ yo nĩ njingĩrĩte rĩ HELB ndiĩkĩmenyete rĩu nayo ũrĩa ĩkĩwaka tũkĩmũteithĩrĩria nake akĩona HELB arathoma na ararĩkia ũka wa kerĩ rĩu nake agĩte A- agĩa A- rĩ ekinyire second year bithi nĩ yagire nake tũkĩnyitana o ũrĩa ndapurĩte andũ hamwe twanyitana tũgĩthiĩ tũgĩpool resources hamwe twapool resources hamwe nake tũkĩmũcokia thukuru agĩthiĩ na mbere foundation oyo ya charity ona no ĩthiaga na mbere o ũguo kahora every year twarĩkia rĩu ũguo rĩ ndagraduate rĩ disappear o ta ũrĩa Madam Rosemary igire niĩ ndarĩkirie ngĩona niĩ ndaheo icembe na ndaheo mũgũnda ngĩona rĩu ndingĩcoka okuo thiĩ ngaige nyonio kũrĩma na kĩrĩa ngũrĩma rĩu niĩ hakiri ciakwa cianjĩrire atĩa we umĩra ũthiĩ wethe rĩrĩa ũgetha at least ũgĩũka kũrĩ we ũgoka na kĩndũ ũngĩmuonia nĩ wathomithirie na ũkĩnginyia haha na niĩ ngĩcoka ngĩtindĩka ndiathire ngĩteania kĩrĩa gĩothe wandeithirie ngĩona nĩkĩo gĩkĩ na nĩguo njĩkĩte kũrĩ last week rĩu njikarĩte ũguo ĩ ngiuga rĩu nĩ the right time ya kũmũhũrĩra ngĩoya thimũ ngĩmũhũrĩra ndamũhũrĩra rĩ ona nĩ arandirikana ona ndaramenya nũ ndĩrageria kũmwĩra nĩ Kĩbue akanjũria Kĩbue ũrĩkũ ngĩmwĩra Kĩbue ũrĩa wathomithirie ũrĩkũ ũcio ndararirikana karũgano kau kahapenĩte mĩaka 12 mĩthiru ndararirikana ona nũ ũcio koguo nĩ kuonania nĩ mũndũ nĩ kĩndũ kĩ ngoro-inĩ yake tenda wema nenda zako we ekire na agĩka wega na akĩrĩkania na ũhoro ũcio ti atĩ nĩ gũtindĩrĩra hau atĩ agĩkaga atĩ kana akĩũragia ciũria yeye alifanya na akaenda ndiageria kũmũririkania ngeria kũmwĩra nĩ ũyũ ndararirikana rĩu ndiahavire rĩu kũmwanjia kĩambĩrĩria ngĩmwĩra ũrĩa magĩthiĩte mahoya thiĩ akiuga mũirĩtu wake nĩ warĩkĩtie thukuru kahe na mũndũ ũngĩenda gũthoma ũrĩa njĩkĩire harambĩ nĩguo aracokire rarikora aiaiaia nĩwe ũkoragwo kũ ndamwerethera karũgano gakwa ndĩramwĩra niĩ ona kĩndũ kĩrĩa kĩnene ndĩrenda gwĩka niĩ nĩ gũka gũkuona ngwĩre nĩ thengio ngĩkwĩra rũgano rwakwa atĩ nĩ wanjĩrĩirie ũndũ ũyũ wanjĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mĩthiru na mĩaka yothe nĩ ĩthirĩte na ũndũ ũyũ nĩ success ti atĩ ũndũ ũyũ wawĩkire atĩ no ũgĩthiĩ ũguo na nĩ ũndũ wĩ ngoro-inĩ yake ũguo nĩguo ingĩenda kwĩra andũ ti atĩ ũndũ ũyũ wanjĩrĩirie tondũ wa kĩrĩa hĩndĩ ĩyo 2013 agĩka ũguo rĩ ona ndigwĩciria he andũ eciragia no akaingĩra siasa-inĩ ekaga nĩ ũndũ wa wendi mwega ekaga nĩ ũndũ wa gũkorwo ena ngoro ĩyo ya kuona rĩngĩ hena mũndũ maita maingĩ ona tugaga atĩrĩrĩ tũtiteithagia tondũ twĩnacio tũteithanagia nĩ gũkorwo tũramenya atĩrĩrĩ hena mũndũ bataire we don't give because we have we give because we know there is someone in need ũguo I think ĩyo nĩyo yarĩ ho by 2013 rĩu ona Rosemary Kĩrĩka Foundation ĩgĩũka 1.5 years ago niĩ hakiri-inĩ ciakwa nderaga atĩrĩrĩ kana rĩrĩa ndamĩonire nderĩgire atĩrĩrĩ foundation ĩno yanjĩtio tene no harĩa ĩtarahetwo rĩtwa kana ĩgakorwo formalized ĩgetwo Rose Kĩrĩka Foundation the foundation was still there it was still working koguo na ngĩrora foundation ĩno ya Rose Kĩrĩka niĩ ndoka rĩu twaria nake njĩra ũhoro wa Rose Kĩrĩka Foundation ndĩramwĩrire I'm the first born kana nĩ mwana wa mbere wa Rose Kĩrĩka Foundation and it's a success story koguo niĩ kĩrĩa ingĩũria as many sponsors as possible as many people as possible social capital is very important we pool our resources our ideas together we come and support Rose Kĩrĩka Foundation and we give more success stories like mine and the other people who have been given so thank you very much to Mrs. Rosemary Kĩrĩka and now Rose Kĩrĩka Foundation thank you very much makĩigua rũgano rwa Josephat karũgano kau ndĩronire arĩ very important acie na andũ arĩa angĩ nĩgetha andũ arĩa mena ũrĩa community-inĩ mamenye he handũ mangĩrũgamĩrĩra na andũ acio makoragwo kuo mabataire mateithĩke rũgano rwa Josephat nĩ rũgano very rich ngwĩciria ndanaririkana kũmwĩra twaragia nake ngamwĩra na ndũkanetĩkĩre kũrĩkia university ũtarĩ na mũndũ ĩ wona waimĩra gũkũ nĩ ũkaga koguo ngwĩciria akĩrĩkia university already nĩ mwaigua akiuga rĩarĩ na girlfriend na nĩwe wacokire gũtuĩka mũtumia wake
na mutumia ucio to mutumia oro uguo nake ni muthomu ni wa TSC ni mwarimu wa TSC mena ciana igiri riu na hindi aracoka kuhurira thimu ri arahuragira tondu aranjira riu ni December turokire guku gicagi na ni ndirokire tondu ndirebanga gwaka kanyumba ndiamuria gwaka kanyumba ka muthemba uriku ni ndireciria gwaka na mahiga so it's a success story na ni rugano rwega muno na riu korwo no twikire maundu mau ma Josphat hamwe wona athomire agithia agikira bidii thiini wa cukuru ya university akirikia in time arikirie o riria kwagiriire ndawastire time ni akirire bidii hau ni ahotire guteithia andu angi atatu wona nimwe wathomithie mwari wa nyina na muthomithirio parallel program onake mwari wa nyina no mwarimu wa TSC hau ni ateithĩtie anake angi eri kwa ngwiciria ni murona impact ya guteithia mundu o umwe tu mufataru mundu wina discipline mundu ramenya ni guteithio arateithio agekirira bidii na kaga kutuangusha ageka uria kwagiriire na impact iyo ni nene muno na riu wakera ningi no athiete na mbere na akagia na mucii mena ciana rugano ruru ni very successful na ni tukuhoya andu aria mangihota gwika kaundu angikorwo gwiku kwanyu na Ngai no akuhotithie hario kaundu ungika mundu ndateithagia mundu uyu ungi ati tondu enacio ciratigara ni kuhinyiriria no undu uria very important ni mundu akorwo na ngoro iyo etagwo grace of giving kana grace of sharing ungikorwo na undu ucio thiini wa ngoro yaku you can be able to do something. Thank you and thank you so much, Jessica. God bless.